ndacokaga kuririkana ciana citu cianake na iritu. Atongoria dini kuorota ateti kumana na kiria marauga ni kuingirira utungata wa kanitha. Na ikaria kihio mwiri Murang'a gutariria guoya wa gwitahirwo migunda yao ni turia nime. Agatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV we athiete na mbere gutwarana na ithui ngehoka urari na wikendi njega na ru twakiambiriria kiumia kingi kuria Ngai atuhete tukorwo tukitwarithia bururi u na mbere na kurora maundu uria maikarite ni ria kwangetwo ikuwa wa boci nginyitirira mwaro handu ha Kate Muthoni na tukiambiriria ni ati andu ana ni makwiriire mutino-ini wa barabara mwena wa Ndarugu Juja barabara-ini nene ya Nairobi guthii Thika uria ukuruhanitie ngari ithatu na ta uria Moses Ngigi aratariria meri ya ana aya a nyumba iri nyumba-ini ya kuiga meri ya General Kago kuria mwena wa Thika. Kuringana na riboti kuma ceceni-ini ya borithi ya Juja, ngari ino muthemba wa Nissan Wing Road iraguthire turere no ya gukua mirigo mwena wa nathutha itura-ini ria Ndarugu werekeire Thika taoni, na niho ndereba wa ngari ino hamwe na wa turera maraumire kurora hathara iria iracungirirwo ni mutino ucio, na hau andu angi eri marekinyia kwiyonera mutino uyu. Orere marathiaga na mbere na guthurima hathara ya mutino uyu niguo ngari ya thukuru muthemba wa Nissan Vanet irokire imamburite na kumahinyiriria turera-ini ino. Ana marakua hau aria ni hamwe na ndereba wa ngari ya thukuru, ndereba wa Wing Road na eroreri eri. Ndereba wa turera arahonokire gikuo ciarera gukumiria arume ana aria marakuire igitwarwo mochari-ini ya General Kago Thika. Gukinyiria riu miri ya andu atatu nirikitie gukurikana no umwe ndari aramenyeka. Ni ceceni ya Inooro TV Juja na nie njitagwo Moses Ngigi. Agatho cia mwanya mwandiki witu Moses Ngigi na tugithina mbere ni ati atongoria a kanitha wa AIPCA Diocese ya Nyandarua ya Rugongo armoritie thirikari guthugunda njira njega ya guthurima mishara ya maabitha anene a thirikari na mihuthirire ya mbeca itemi-ini ria kunyihia uitangi. Oho atongoria aya hamwe nao muthikabu Stephen Mwaniki na Peter Kamau moritie ateti kunina mitugo ya kuhuthiriria andu ethi niguo kuhingia mabataro mao kiumbe na gucoka kumatiganiria. Peter Mwangi ni mwandiki witu na ni aratuhinyiria icio makiria. Kurumirira mirurungano iria ikoretwo kuo gitabanio ni andu ethi a Gen Z, atongoria matiganite a dini moritie thirikari guthikiriria mateta ma muingi na kuhingia wendi wao. Atongoria a kanitha wa AIPCA kuma Diocese ya Nyandarua ya Rugongo maugite hari bata wa thirikari guthurima weru mishara na mihuthire ya mbeca cia muingi niguo kunyihia uitangi. Thirikari ingitikira na igwe na itikire gutuigua ihoya ritu ringikorwo riri mathie through mishara iria marariha aruti a wira mena mubango wa gucaira mundu uyu uri thi muno nigetha igoti rikinyihanyihe. Makiaria mari kanitha-ini wa St Paul's AIPCA karaitha-ini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa, atongoria aya oho no morotete ateti makiuga ni mahuthagira andu ethi uru riria marenda kuhingirio mabataro mao kiumbe na thutha ucio magacoka kumatiganiria. Kahinda-ini rio kau moritie ateti matikeingirania na urugamiriri na mirutire wa wira wa makanitha niguo ona kunyihia ngui iria icokaga kumira makanitha-ini. Ateti aitu rimwe na rimwe ni mahuthagira ciana citu cia anake na iritu hindi ria mareka campaign. No undu uria umakagia ni ati tiga gacohi karia maguragirwo wona muteti aikarira giti ndacokaga kuririkana ciana citu cia anake na iritu na nikio rona mathina maya mombete uguo. Makanitha maitu
ona tukiendaga ateti aitu uria tumendete ihinda ni ikinyu ria kumera siasa cia kanitha cininwo koguo o mundu agie na nafasi athie arute wira wa uteti kuria wagire ni kurutirwo bunge-ini no atige kuingirira ndeto cia kanitha maundu-ini maria marathi na mbere ni gukorwo na andu amwe a kigongona na wakorwo na andu amwe anja wa kigongona maroka makarehe maundu tofauti thiini wa kanitha kana makarehe maundu matagirire thiini wa kanitha na tungienda kanitha utwike unyitwo ta ruhonge rumwe rurageria guthondeka anake aitu aria muraigua riu ihinda riri maretwo Gen Z aria marathie kuria mitai-ini kuria street-ini magathi ku demonstrate no twende kanitha take responsibility kana yoe itemi thiini wa kwariria anake acio nigetha bururi witu utwike wa kwihanda. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Arutwo a ũndagĩtarĩ nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makinyĩrĩria thirikari ĩhingie ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa yakinyanĩirio hĩndĩ ya kũnina mũgomo wa mandagĩtarĩ. Ũiguano-inĩ ũyũ ũhoro wao wa gũtũmwo mathibitarĩ-inĩ nĩguo kũgĩa na wĩra nĩ ũndũ wa batiĩ kũrũmbũiyo thikũ-inĩ 60 iria irathirire tarĩki 7 mweri ũyũ. Wangui wa Mwangi atinda mũrũrũngano-inĩ ũyũ reke rĩu tũnyitanĩre nake atũtarĩrie mamwe ma mendekithia maingĩ maria arutwo aya marakenda. Wangui angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Thengio muno Ikua wa Boshi kuma studio otogo watarĩria mwĩroreri wa Inooro TV tũrĩ haha nja ya wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuria kũrĩ na mũrũrũngano wa arutwo a mandagĩtarĩ marĩ na mateta kĩondorita ũndũ ũrĩa marahinyĩrĩria na njĩra nene nĩ gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ya ũiguano ĩrĩa yagĩire gatagatĩ ga kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU na thirikari hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ makoragwo makĩnina mũgomo wao na gũkĩiguanĩrwo atĩ ũhoro wĩgiĩ intern doctors kana arutwo aya a ũndagĩtarĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marehete thĩna mũgomo-inĩ ũcio wa mandagĩtarĩ na gũkĩiguanĩrwo atĩ ũhoro wa ũmegiĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkinyanĩirio thikũ-inĩ 60. Ikua wa Boshi na thikũ icio 60 cirathiraga mũthenya wa ira nĩguo gũkĩmenya na njĩra ndikandikĩru mateta mao tũkwaranĩria na ũmwe wao akorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake na akorwo agĩtwĩra nĩkĩĩ gĩtũmĩte moke haha mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno na karibu kwa Inooro TV, twĩra rĩtwa rĩaku no tũtarĩrie na njĩra nguhĩ mateta manyu. Marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Kevin Ngugi. Twĩ haha on behalf of medical officer interns. Twarĩkirie cukuru 2 years ago, some of us 1 year ago. Tũikarĩte mũciĩ mĩaka 2. Thirikari yatũpromisire nĩ gũtũpost last year November, ĩgĩcoka ĩgĩtũpromise nĩ gũtũpost January, ĩgĩcoka ĩgĩtũpromise nĩ gũtũpost April. Thaa ici marauga atĩ marenda gwĩka kĩndũ kĩretwo batch posting na tũrauga no to batch posting. Batch posting marenda gũtũtũma nuthu itũ tũthiĩ wĩra as interns. According to kĩndũ gĩtagwo CBA 2017, wagĩrĩirwo warĩkia medical school 1 month ũkorwo ũthiĩte internship. Ndĩraiguire Mheshimiwa Ruto akiuga atĩ interns nĩ mapostirwo. That is a lie. Tũtirĩ twapostwo na nĩkĩo twĩ haha tugĩte tũroka ku-occupy MOH. Tũrenda Susan Nakumincha, the CS Health, athiĩ mũciĩ. She must go home. Tũtirĩ tuona cabinet secretary incompetent toyo. Ndathomeire maũndũ ma ndagĩtarĩ, hatirĩ handũ ũĩ wa medicine. Na nĩkĩo twĩ haha na tũrauga atĩrĩrĩ, ithuothe tũpostwo. Gũtirĩ gũposta andũ nuthu. Exactly. Hihi harĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩkorwo oĩ bata wa mũrutwo ũyũ ũrathomera ũndagĩtarĩ gũkorwo agĩtũmwo section ĩno mũreta internship rĩ, hihi no ũtwĩre atĩrĩrĩ internship ĩno rĩ ĩrĩ na itemi rĩrĩkũ gĩthomo-inĩ gĩaku na wĩra-inĩ waku ta ndagĩtarĩ? Nĩngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ arutwo, ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ, nĩ tũthomete na tũkaheo thũmbĩ, twĩna degree cia medicine. We are not students, twĩ mandagĩtarĩ. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga kũrĩa gĩcagi-inĩ, thibitarĩ ciothe cia level 4, level 5, nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra. Na Kenya health is devolved. No rĩu county ciandĩkĩte mandagĩtarĩ a kũigana, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga wĩra wothe thibitarĩ-inĩ icio ithio. Koguo thaa ici interns matarĩ thibitarĩ,
mwananchi no romira the common mwananchi gishagi daragia medical services marafa garaini over 10 hours in the line negera magia services ya medical health no ithio twathie turutaga maundu maya wathi haria daika 20 muciari wako rewe gishagi aciari aya haria megishagi coco witå guka daika 20 yako ne harete medical services no riu thaa ici uguo twi mucii gutiri maundu marenderea kuria county thirikari thibitarĩ cia county all the level 3 level 4 na level 5 kwaga gukorwo mupostĩtwo mathibitarĩ-inĩ rĩ kurahutia atia mĩtũrĩre yanyu inyuĩ ta mandagĩtarĩ ithuĩ tũrĩ andũ arakaru mũno aingĩ aitũ haha twĩna mental health issue tũikarĩte mĩaka 2 years muciĩ na ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ tũthomeire mũndagĩtarĩ 8 years twerirwo atĩrĩrĩ twarĩkia secondary work hard become a doctor ũguo nĩguo twĩkĩte working hard na tũgĩtuĩka mandagĩtarĩ thaa ici rĩu thirikari no gũtũ frustrate na tũrĩ andũ arakaru mũno na tũtirauma haha tũrakoma gũkũ by the way haha gate ĩno nginya rũciũ ndagĩtarĩ mwenzangu no arĩ hanini ona ũndũ nguongerera nĩ njuge atĩrĩrĩ wa mbere nĩ harĩ mũciari wendirie ng'ombe nĩguo mwana wake athome mona nĩ harĩ mwana ũkoraga atuĩkire ndagĩtarĩ nĩguo kwaga atuĩka njata ya mũciĩ tũikarĩte mũciĩ rĩ bamĩrĩ ĩyo ĩhana atĩa tondũ ti ciana ciothe kana ndagĩtarĩ ciothe ciumaga nyũmba irehota rĩu tũikarĩte mũciĩ mĩaka 2 ũraiga mĩciĩ ĩyo ĩhana atĩa kũrĩ andũ mendirie mĩgũnda tũthome kũrĩ andũ mendirie ng'ombe tũthome rĩu nĩ twakĩrĩkia cukuru we twaikara mũciĩ mĩaka 2 nyũmba ĩyo mũkũmĩra atĩa eni arafu ningĩ tũrerwo gũtirĩ mbia na mbia iria irabatarania rĩ nĩ 1.2 billion 1.2 billion nĩcio itũmĩte ndagĩtarĩ ciage kũruta wĩra mĩaka 2 is that really fair Okay, ikua wa Boshi nĩ wakĩigua macio no mateta marĩa mandagĩtarĩ aya marĩkĩtie gĩthomo metereire gũkorwo magĩtũmwo mathibitarĩ-inĩ nĩgetha maheo marũa ma kũruta wĩra na ngakĩrĩra mwĩroreri wa Inooro TV atĩ mohoro-inĩ maitũ marĩa maroka ma thaa 10 ma thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmaithiranĩria riboti ĩno nĩ ngatho cia mwanya ũguo wa Mwangi nĩtwakorwo tũgĩkwamũkĩra wega na nĩtwakĩona nĩ ikaya rĩkĩrĩ na arutwo aya marakiuga nĩ marĩkĩtie gũthoma na makũhumbwo thũmbĩ na kĩrĩa magĩetereire rĩu nĩ gũtwarwo mathukuru-inĩ na tũkiuma kũu nĩ atĩ aikari a Kenyatta Farm Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa tene gwetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ rĩu maroria thirikari na makĩria ministry ya mĩgũnda kũingĩrĩra na ihenya o ũrĩa kwahoteteka kũrũgamia kĩrĩa marauga nĩ igwatĩri wa mĩgũnda yao na nginyagia iwanja cia thukuru na makanitha marauga ikinya rĩa na ihenya rĩaga gũkuoyo kana gũtacũkio maya gũkorwo rĩngĩ ngero-inĩ ta ĩrĩa ciagerirwo mwaka-inĩ wa 2015 kũrĩa arũgamĩrĩri a mĩgũnda ĩyo amwe moragirwo na angĩkũra ũndũ matarĩ moneka Joseph Wachira kuma kũrĩa Murang'a nĩwe aratũhinyĩria ndeto ici makĩria thutha wa baratha ya cibũ gũkũ mwena wa Kenyatta Farm nĩrĩo aikari mwena ũyũ matarĩirie guoya wao makiuga mwaka-inĩ wa 2015 rĩrĩa President mũhurũku Uhuru Kenyatta aingĩrĩire ngucanio cia mĩgũnda iria ciathiaga na mbere gũkũ hĩndĩ ĩyo gũgĩtwo Kĩhiũ Mwĩrĩ thirikari nĩ yamandĩkithirie o mũndũ na hake kũringana na share kana certificate iria mũndũ arĩ nacio ũndũ ũrĩa ona watũmire gũcenjio rĩtwa na gwĩtanio na President Uhuru rĩu gũgĩtwo Kenyatta Farm no harĩa aikari othe makinya 4,000 mwena ũyũ nĩ kũrĩ na arĩa matakinyĩrĩirwo kũneo taito na nĩo rĩu mahuhĩte coro makiuga o rĩrĩ metereire taito ciao manjĩtie gũkorwo nĩ andũ ageni gũkũ arĩa maroka na taito makiugaga nĩo ene mĩgũnda ĩyo ndĩracokire gwĩkora taito ya hau njakĩte ĩhetwo mũtumia na namba yake ya thimũ nĩ ndĩmĩũĩ na namba yake ya kĩbandĩ ndĩramĩona nĩwe ũhetwo mũgũnda ũcio na taito rĩu gwake niĩ mũgũnda wakwa wokire mũndũ wĩna taito na mũndũ ũcio wĩna taito ndakĩte nyũmba ya rumu 2 na ndĩmanina gũtharia nyũmba tondũ atũraga kũu na banga o mũthenya ona iwanja cia mathukuru na makanitha ititigĩtwo na thutha cukuru ũyũ witũ wa Mount Olive already nĩ mũhe mũtumia na tũtirarigwo nĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ ũcio ũhetwo mũgũnda wa thukuru itũ makĩaria thutha wa baratha ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ wathani wa matũũra mwena ũyũ na MCA wa gũkũ Kakuzi Mitubiri nĩwe Stephen Muigai mũgũnda
marenda ministry ya migunda bururi-ini kurumirira register kihumo gutuithania kiriga giki gutana waumira mbukirira na ngero ringi. Nithio twahetwo cia nithio twahetwo nginya mugunda uyu nithio twahoreirwo mbica mugunda uyu nithio thirikari yokire igitwika ground truthing twarigwo itonga icio iroka na makari manene ciumite kuria ciumite ri irutite ku taito tie mugunda na gwakwa ni na ndikeirwo nginya ndi kundu undu ingika. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ ĩrĩa kĩa Maina Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa ciana igĩrĩ gũkuĩra nyũmba-inĩ kũrũmĩrĩra nĩnĩmbĩ cia mwaki iria igũmĩire nyũmba yao. Kũrerĩkana mwaki ũcio ũtuthũkire mathaa-inĩ ma mĩaraho nyũmba-inĩ yao rĩrĩa nyina wa twana tũtũ kũrugaga irio cia mĩaraho. Na arĩa meyoneire ngero yo nĩ atĩ mwaki ũcio ũtuthũkire ndagĩka nini mbere ya thaa 8 rĩrĩa nyina wa twana tũu ũĩkaine ta Susan Muthoni ekũharagĩria bamĩrĩ yake irio cia mũthenya. Ciana igĩrĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 4 cihĩrĩire nyũmba-inĩ ĩyo thutha wa mageria ma kũmahonokia matirihire ihiga gũkũ nacio nyũmba 5 cia mbaũ ciahĩa na gũtuĩka mũhu. Tumepoteza saa hii watoto wawili wako hapa hivi. Uchungu gani hii? Twena ruoro ingĩ mũno atĩ ũyũ nĩ mwaki wa maita ta 30 kĩndũ ũraumĩra Maina. Ũmũthĩ tuona ciana citũ igĩrĩ cioragwo nĩ mwaki. Zimamoto ĩroka hĩndĩ ĩrĩa anake aitũ mahoririe mwaki wa thira. Zimamoto gũgĩtuĩka nĩ gũka gũkũ yũkaga rĩrĩa tũrahoria mwaki thaa ici hena ciana igĩrĩ ciahĩa. Ngwĩciria nĩ mũraciona. Aikari a itũũra rĩu nĩ mokirie rũhonge rwa kũhoria mwaki rwa kaunti ya Laikipia makiuga matinahota gwĩkinya oro na ihenya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũcio. Hĩndĩ ciothe county government ya Laikipia yugaga nĩ ĩrarehe zimamoto Maina. Andũ gavana andũ 35 ũkamane zimamoto rĩ. Sasa hatuna tutachika watoto mpaka lini? No tũhoe erehe oke na ndagetigĩre oke tondũ nĩ tũkinyĩte mũico kũhenagio generation ĩno. Rĩu marenda thirikari gũtabania mĩhang'o ya kũgũra ngari ĩngĩ ya kũhoria mwaki mwena ũcio nĩguo gũtangĩkĩra mogwati ta macio rĩrĩa mahanĩka. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ministry ya ũkui nĩ ĩtabanĩtie ciikaro na mũingĩ cia kũngania mawoni igũrũ rĩgiĩ igoti rĩa maguta thutha wa thirikari kwendekithia rĩongererwo na ciringi 7. Reke tũthiĩ mwena ũcio tũkorwo tũkĩthikĩrĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. And Kenyans are saying, you know, this is a city. Why do you have Maram in this town? Why do we still have Maram in this town? Where is the government? Why is the government not doing it? These roads, we can only be able to do them if we have properly resources that have been raised to do so. And then, of course, the worst part of it is climate change and the effects. The rains of December, end of 2023, destroyed our roads. Before we recovered, the rains of February this year, all the way to April, destroyed even further. We've done our assessment recently. The total amount needed to maintain those roads, one off, is 37 billion. Not to mention now the annual maintenance of the roads. Ladies and gentlemen, our country requires a properly maintained roads. The deficit of the money and you are given that is required to do these roads. At the moment, it's projected that we are going to raise in the year 2024, 2025, 70. But the demands of the same period is 157 billion. So what does that mean? Acio nĩ minista wa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩendekithio kuongererwo kuma ciringi 18 nĩgetha rĩgĩkinyeria ciringi 25 rĩrĩa rĩgĩkoragwo thĩinĩ wa maguta. Na oho nĩ ndĩrakĩmenyithio nakuo kũrĩa mwena wa wabici cia Jubilee na kuo tũgũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah Kĩoni nĩwe ũkĩrĩ mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee agĩtarĩria maũndũ maigana ona makĩhanaine kana makĩkuruhanĩtie mbeũ
njithi ya maragitwo Gen Z ungitikira no tukorwo tugitengera mwena ucio twambe tuigue niki kirathi na mbere. Who has completely lost touch with what he's supposed to do. All these things that he's talking about are provided for under our constitution. He needs to familiarize himself with our constitution so that next time he's addressing Generation Z, he is equipped to some facts. He has also said that, and I think he has, this one task force he has formed under the health, to deal with the issues of health, and it was gazetted on the 5th of July 2024, and it is a task force to look at the health issues, including the human resource within the Ministry of Health. Again, this is one of the reasons why we had the clamor for our 2010 constitution, so that those who are charged with the management of the nation stop running away from issues by creating task forces and necessary commissions of inquiry that was the order of the day during the KANU regime. We now have the Public Service Commission, and we also have the Salaries and Remuneration Commission. We believe that these two commissions, among others, are enough to deal with the issues that the health ministry, doctors have been raising, and there is no point again of spending money and appointing people so that time lapses without him giving an answer to the Kenyans. Remember, he did this through the NADICO, na tukafanyishwa kazi mkubwa ya kuandika na kukaa huko Bomas. Mwishowe sasa, the acts are lying in parliament. We can see the questions on IBC. Why is it that we don't have an IBC in place? He said that you'll have constituted it within 10 days. 10 days ends tomorrow. Na pengine, sijui kama kuna kitu amefanya. He has not traveled in the last 2-3 weeks, so most likely he has done something. But I haven't seen anything up to date. Siku 10 zinaisha kesho. Kama hakuwa na hesabu. You know, he talks about in 6 months, in 3 months, ni kama siku hazitaisha. 10 days ends tomorrow. Where is the IBC? And he also did not tell Generation Z ya kwamba he is not even going to give us the IBC. We need a panel. The law requires a panel for them to go through a set of people who are then appointed as commissioners of IBC. So he needs to come and to tell Kenyans the truth so that he doesn't raise our expectations. But as he's doing this, remember, why we don't have an IBC in Kenya today, or commissioners, is because Ruto designed it and effected it by sending home the Sherera 4. Yes. He forced them to resign. And he has kept us without a commission for 2 years. Alikuwa anachora nini? Ile alikuwa anachora, na walikuwa wamechora because they had already started telling us, forget about 2027. Get used to 2032. Wamepatikana na Generation Z. Hata 2027 ni bari. Wajue hivyo, 2027 ni bari. But as he embarks on this exercise of getting commissioners into office, let him not make mistakes of appointing people without a track record. And we want the help of Generation Z because they can be able to track what we have done in the past. Let them dig the dirt of every person who will be appointed to either be part of the panel, the selection panel, or a member of the commission. We have had it wrong for too long. Watusaidie to ensure that we have people who are people of character, people who have a track record, people we can entrust, so that when we come to doing elections 2027, if Ruto can be able to sustain himself that far, I doubt. Hata Ruto mwenyewe akiwa chairman, ajue uchaguzi ataaguka. Even if he is the chairman of IBC, let him know that he cannot succeed this time round. And we need people. Ucio akiri mwandiki munene kuria kiama-ini kia Jubilee no gugwitwo Jeremiah Kioni korwo agitariria maundu meri matatu akiuga president ndagirire ni gukorwo agithondeka kamiti cia guthuthuria maundu kuona ni kuri na maundu maria marabatie gutabanio akiuga task forces ici oro undu umwe na commission of inquiry cigukorwo cikihuthira o mbeca gukiri na ruhonge rwa kurora mishara ni ruo SRC ruria rukiagirire guthurima mishara eno na hone aikorwo akiuga horo wa IBC akiririkania mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto
ati riri tiriria auga gohoro wa 6 months kana mieri 6 riu itigarite thiko 10 tu niguo akorwo akionania IEBC kuria kiri na hono akihuti akiuga president ndakoretwo agithie thafari akwa hakuhi ihinda ria ciumia 3 koguo maundu ni magirire gukorwo magithii na mbere itikira twambe tuikerie indi twacokereria tukiri na mangi maingi. Ane gatho mwiroreri na no tugithiete na mbere wega na tugithie na mbere ati mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji ni amenereirie bunge ya Senate ni riendekithia riao iguru rigie uramati wa kigina kia NGCDF ni thirikari cia matura akiaria kanitha-ini wa ACK kangi county-ini ya Embu Mukunji augite kigina kia NGCDF ni kiri na uguni munene kuona nikio gikinyagiria muingi tafarira cia uthii wa na mbere matura-ini akiuria maseneta maithiranie wira wao na matigane na wira wa abunge kaimana Wajeri wa Mwangi ari na uhoro ucio makiria. Ndugamano hiu gatagati ka abunge na maseneta iguru riegie uramati wa kigina kia ukuria wa matura NGCDF ndiguthiraga yatira thutha wa maseneta kwendekithia kigina giki kiramatagwo ni thirikari cia matura. Mubunge wa Manyata John Mukunji arakireirie marakara make kuri maseneta akiuga kigina giki ni kirehete mogaruruku manene matura-ini kugerera uruguria wa tafarira cia bata kibarua kiria gikinyanagirio na njira igwete ni abunge. Wananchi wa Manyata wanaweza andamana mpaka irudi tena. Bursaries, shule zote za Manyata, ile pesa wamepata ni pesa ambayo imewasaidia na imeweza kuwafikisha mahali. Kwa hivyo siasa ni mzuri, lakini naomba wale watu wetu wa Senate wa focus na kuangalia maneno ya oversight ya counties. Senate does not oversight the National Assembly. Actually wako na kazi mingi sana ya kufanya audit ya county government. Ona mwaho wa abunge kuma ithwiro ria bururi no matetetie maseneta makiuga ni marathoga wira wao. Nataka kuambia senators ya Kenya hii ya kwamba hakuna siku ati wanataka kusema ati CDF itolewe ende kwa county government. County government inapata bilioni 15 kama yetu. Na huwezi ona kitu. Ihinda-ini o riu ni onekete kwaga kuiganira na itua ria kugiria harambee cia ateti magongona-ini akiuga he bata kuririkana arwaru aria mahucagia mwihoko wao kuri harambee ici ni kwaga uhoti. I welcome that move. I want to welcome. The only condition ile naambia rais, hata kama tunabana harambee, kuna wale watu wetu wako na magonjwa. Kwa sababu bado hatuja fix the system ya hospitali. Tafadhali ni muhimu rais pia guide mahali ili wale watu wako na bill kubwa za hospitali pia wao wasihangaike wakati tuna sober up the nation. Mubunge uyu ni atugiritie mutongoria wa bururi ni guthikiriria Gen Z na kwiranira kuhingia mafata mao. Ile mwito rais amefanya juzi ya kuongea na wale vijana wenye wamekuwa wakisema Kenya iende vizuri. Na ndio maana katika constitution yetu katika article 118 na article 115 na article 10 imeweka kinagaubaga maneno ya ku-engage population yetu. Girifotera Inoro TV njitagwo Wajeri wa Mwangi. Gatho Wajeri wa Mwangi ekire ngucanio ya kigina kia NGCDF no Mukenya kiria ri na bata nakio ni kurutirwo wira na tugithina na mbere ni ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga augite angigathurwo gutuika muikariri giti wa commission ya ngwatano ya urumwe wa gitaru kia Africa ani akahuranira utonga wa Africa utige kuhuthirwo uru ni mabũrũri manja ya Africa. Akiaria ari mucemano-ini wa minister agwataniro ya mabũrũri ma Africa ya irathiro bũrũri-ini wa Zanzibar, Odinga uria umagaritio ni minister munene Musalia Mudavadi akumatha kura kihitahitano-ino kiu augite utonga wa Africa ungiramatwo wega uri na uhoti wa kurutira mabũrũri ma Africa ukia-ini uria ukoretwo kuo. The other one is the issue of security, peace
There can be no development without peace. So we need peace. The African Union has got what they call the Peace Fund. That Peace Fund has not been properly developed. Some countries made contributions there, but it is still very little. La pili, ningependa tu kusema kwamba mkishamsikia tafadhali mumweke kwa mawazo yenu na fikira zenu, ili hivi karibuni labda baada ya ushawishi wote tunaweza kuwa na matokeo mazuri ya eneo hili. Niguo kunina muhatikano wa arwaru thibitari-ini wa Murang'a level 5, thirikari ya kaunti ya Murang'a ni hingurite thibitari wa gikiro kia dispensary mwena wa Kiangage ward-ini ya township gicigo-ini kia Obunge gia Kiharu, na ta uria Victor Kinuthia aratariria, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata augite thirikari ya kaunti no iguthie na mbere kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi. Muingi wa Kiangage na matura maria marigiceirie ward-ini ya township gicigo-ini kia Obunge gia Kiharu utuire wohaga thabari ndaya ugietha motungata ma urigiti o nginya thibitari-ini wa Murang'a level 5. Andu ha gucoka guthi o tauni na tauni no na nginya na mbia cia guthi mundu no akuiro ni nduthi guthi na gucoka ni no uhuthirie kuma 200 na no wikibatara wakinya kuo nywe gacoda no haha uguka uthondeka no coke muci. Mataririe moritu maria makoretwo magicemania namo hamwe na kuhuthira tigiti muingi na gukoraga thibitari kuiyurite na uguo magateangaga mathaa maingi. Ni turathia Murang'a maundu maingi na tukona mathina maingi muno Murang'a. Twakora ni kuiyuru tugacoka tukara raini kuria tukagieka muno tugithondeko riu ri tutigucoka kuona thina ucio wothe. No riu thina uyu ni ukinyite muthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata kuhingura thibitari mweru wa gikiro kia dispensary mwena wa Kiangage manyitanire na MCA wa ward ya township Charles Machigo. Nigetha tunyihanyihie pressure iku ni tronire twake dispensary njeru ha Kiangage Kiharu constituency nayo ni guteithiriria kunyihanyihia pressure ikoragwo Murang'a level 5 hospital. Muno makiria ni undu wa dispensary no twereire andu kwa kahinda karaihu no riu mothe twina munyaka twereire andu ni kuhingurwo ni undu wa congested level 5 ira itu oguo ne guteithia andu muno andu aguthia kwara raini kuria thibitari nene. Kang'ata eranĩire guthie na mbere kugacirithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ guku muingi ugicokia ngatho. Watho mweru ni racinina koguo tutire uhoro ati ni undu wake tondu watho ni ranina marehe the new model andu othe matutirikwa na special covers koguo tutire na option either tugieterere tuthitu na shift ogwe huana kana tugiethe ile tutana githungu an enhanced cover jawa shift. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiangage Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nĩ ngatho we thiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya Kingdom nĩ hingũrĩte rũhonge rwa 22 kaunti-inĩ ya Meru rũrĩa rũrongereire ũrĩmi wonjoria na ũthii wa na mbere Meru ĩgĩcirĩra ciakuo kana Meru icigĩrĩra-inĩ ciakuo. Mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ĩno Anthony Mburu augĩte ikinya rĩrĩ rĩgũteithĩrĩria arĩmi na onjoria mwena ũyũ kuona Meru nĩ kũmwe na icigo iria iyũkĩtie ũrĩmi na njĩra nene bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri munene wa bengi ya cooperative bũrũri-inĩ Godfrey Buria augĩte ũki wa bengi ĩno mwena ũcio no ũkũhũra njeki ũtonga wa gĩcigo gĩkĩ. One of the best dairy factories in Kenya. We have a lot of bananas. And the facilities that Kingdom Bank is bringing to Meru, I'm sure they will be able to empower this community to be able to move
forward fast. We are very grateful because this is an economy that is strong. It has got very hardworking people, and we are hoping that we'll be able to support them with good flexible credit facilities, ability to save their money and earn a good return, and also digital solutions to collections and payments that come through our mobile services and also our internet banking services and PC-based services. Agatho cia mwanya we watwarana na ithuĩ mwĩroreri kuma rĩrĩa twahandire thaa 7 aginyanagia na rĩu ndĩrakiona mathane makirĩkĩtie gũthia na nĩtwakorwo tũgĩgũtwara nja wa matũra matiganĩte nĩguo kũmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Tũcemanie nawe nĩ ikua wa mboci ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 matemo-inĩ ma Inoro nĩguo ngũmenyithie ũrĩa bũrũri ũgũkorwo hana. Ngĩa na ihinda rĩega, Ngai wa muoyo atuĩke wa gũkũrathima.